Aruti wĩra makiria maigana rimwe aria mahetwo wĩra wa guthondeka na guthakaria tauni ya Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mamenereirie thirikari ya kaunti ĩyo kumana na gwĩkururia harĩ kũmarĩha ona thengia wa kũrĩkia wĩra wao. Aruti wĩra aya matabanĩtie mũrũrũngano makĩenda marĩhwo mbeca ciao kuona ona thengia wa kwĩrutanĩria kũnene maya kũrwo nĩ mbeca na thithino yao yũrĩre thĩ. He handũ hakinyire tũkĩaga kũrĩhwo mbeca tũkĩrwo tweterere. Nĩ twathire na mbere na gweterera tũkĩanjia rĩu gũkora cũcũ nginya mũciĩ gwake. Gũthiĩ kũmũrandua tũkĩmũria karĩ atĩa. Nĩ tũratengerio na nĩ andũ a iria kũrĩa tũgĩkuaga iria cukuru nĩ tũhanyũkĩtie. Ndeto ĩgiĩ gũthondekwo gwa taũni ĩno nĩ ũndũ ũkenereirwo nĩ aikari arĩa maugĩte mbica ya hau kabere ya Olkalau ndĩngĩringithanio na ya rĩu, gũkũ makĩgathĩrĩria bengi ya thĩ nĩ ũndũ wa kũhũra njeki gũthakario gwa taũni ĩno, makiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩanjĩtie kũrehe umithio mũnene kũrĩ biacara ciao. No nĩ tũrakenio nĩ taũni ĩno tondũ wa mbere nĩ mekĩrĩte gambros gũkũ mũrondo tũrangĩte nĩ Kenya mũnyitwo gambros na kũndũ kũrũo na andũ nĩ makome na ũhoro mwega wa kũrutĩra mawĩra. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ nake Hannah Ndugĩre augĩte arorete gũtahwo nĩ mabengi thutha wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwĩgucia ũkinyanĩria marĩhi make. Thĩna ũcio ũgĩtũma onake kwaga mbeca cia kũrĩha aruti ake a wĩra. Tũrathi kũmũrandũra thirĩ witũ atatũrĩhĩte mũingĩ mũno, tũgakora nĩ kũrĩra ararĩra, tũgakora nĩ arwarire, tũkarigwo tũgwĩka atĩa, tũkarigwo nĩ atĩa tũngĩmũteithio na ithuĩ. Tũkinyĩte handũ ha kũhe nginya cũcũ irio ithuĩ ene tondũ nĩ tũrakora mathĩna marĩa namo nĩ maingĩ nginya gũtũkĩra, no mbeca citũ ndarĩ atũrĩha. Wĩra wothe tũrutĩte okorwo nĩ kambũro ta ici ciothe nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũgũciruta tondũ tũrĩ arakaru. Rĩu ithuĩ ũndũ ũrĩa ithuĩ tũrenda, ithuĩ twaheana kiumia kĩmwe tu. Na Uhuru Muigai wa Kenyatta ũthikĩrĩrie to we nĩwe rais witũ. Kiumia kĩmwe tu ithuĩ tũkorwo twĩna mbeca citũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.